muthemba ungi na ndire nyendete kana thoire gukira uria ungi othe aria mararugama Kiamba tukumahe mweke o mundu na hindi yake agoka nigetha agakiariria andu a Kiamba tugethie githurano kiu kia mweri 15 mweri wa mugwanja. Njuguna wa Wanjiku, my friend, my brother, geithe karushine na karibu sana Inoro TV. Asante, thank you muno. Negua Bona kama waka ngethe ni ugituhe mweke toke Inoro mucio wo tugino tana station twendete muno na iroragirwo kuria gwitu muno Kiamba na ni tugakiuga ni wega ni tondu ona kuhanura kuhana ni mutuhete mweke na nigetha tuke twariria andu a Kiamba ngeithie andu a kuria gwitu Cianda ngeithie andu a kuria gwitu Karuri ngeithie andu a kuria gwitu Mucatha andu a kuria gwitu Ndenderu na makiria muno andu akuria gwitu Kihara ndimere ningenete muno ni wendo uria manyonetie makarugama nanie makiria muno kuhoera ona maundu mari maingi no tugakimera tuthie na mbere na mahoya na kwirigirira Ngai ati Ngai ni ari tuhe hotani. Karibu sana na ni hakwa inyothe aria murarugama may the best candidate win ndegwa ne witura ria Kiamba o toria ndiriwe wega biu tareke tobe tukumenya tondu nduri woka guku rucine Njuguna wa Wanjiku no Njuguna wa Wanjiku re ni mwanake uciareirwo itura ritagwo Gatono Gatono ithini wa Cianda ward kune ko jiareirwo ni maitu gwitwo Philomena Wanjiku wa Karoma no ni agicokiria kihuruka mwaka wa 2010 pole sana aroke huruka thayo na agakiuga kune ko ndereirwo ngathomera Gatatha primary school irio hau Cianda thini wa Cianda ngauma hau gathie kura gwitagwo Banana kune ko maisha makwa maingi makoretwo kune ko ndathie kwetha uteithio kana ndathie gwetha kuhasu maisha riria maisha maritohira muno maito tu wakahwa kura gugwitwo Kandumero na hindi yo agitua kahwa ni acokiria ki affectwo ni ndawa muno koguo akirora cancer agikua 2010 koguo kuma hau ndetwo thuku ndetwo thigio boys giaga school fees koguo ndathia kugura mara handu hetagwo Kenchik ngagura ndo imwe ciringi 70 ngatwara kuria gwitu ngamiria ngathigendia kuria macani-ini na nigetha school fees yoneke koguo kuma hau ngicoka ngiuma hau ongihacuraga ngihota guthie Nairobi ngihota kumira Nairobi niko ndajirie biashara kidogo kidogo ongirutaga wira wa hindi ndauma kwendia mara ndarikia ni ndaheirwo wira ndauma ngiheo wira ni Barclays Bank makihe wira wa sales koguo ndatindikire wira muno de sales kuma hau niguo ndajirie wira wa import na export no ndigaikarite Banana muno maisha makwa maingi tondu gwitu ni gitishagi koguo ithuothe tuma gicagi Gatono maguru tugaikuruka kawaida tugakinya Banana nigetha twanjie Banana niho hakoragwo ati niko ga center karia horo wothe woekagira uguo uma Banana gagithie Nairobi kuko ni kuongoreire na ningikarite ona ruji kararo akajikarite rwaka kundu witagwo Miraikot koguo Kiamba ndimiwe odoro agania naguo nete urari horo akundu njui mwega biu kundu tindaga gutire gwatuka itagereire Kiamba koguo the uragweta ni kundu ngumenya na Njuguna wa Wanjiku karibu sana. Asante sana bwana karibu urenda gutuika mubunge wa Kiamba ni ugakora mundu ucio ni ajia go struggle na muturire atoi ni direction iri kwekuya fata wa technical school taru gwitu kwi handu twitaga hariba haria Ndenderu he Banana handu hetagwo Githugu haria nake mokagira rucine magathi gutira wageria kurora na kesho na kugeria kumoria niki gituma muikare hato ni to engage naga magakwira tutiri na wira na tutiri nondu wa gwika ngeciria oro uria ungeje kwaje kurehe nigetha twanjie kuhe kihonia kiana kiaya ni kuhakikisha ni twage na TVET tondu wega wa TVET iakomoditaga mundu wothe akaingira njie guthoma kothi cia moko ndikuheo ndiguthie gukora mwene Satan ngigeria gwethera nake wira mundu gwitwo Ndende akijanera advertise to project cia Saintons ni nyingi muno kuria gwitwo Rwaka akijira ni arageretie gwita ku advertise anake ma prime wira ma plumbing electrical na mawira ma kwa karangi a priority andu akuma Kiamba anake na mokire mari plumbers yanana na electricians 12 wakora project ite yo yandaga ku accommodate andu hakwi 200 tutire na resource tutire na manpower enough ya ku accommodate anake aya kugo agikora ugakora Kiamba twina deficit yo
nikuo kundu kuria kurakura na rate iria nene muno no anake aitu matikoragwo makihe opportunity icio biga TVET ni guka kwanjia kuhonia mathina maya tonjuga ati anake othe igota ti anake othe manyua joy kugo tungirehe TVET yoke ka accommodate anake 200 o mweri o mwaka na tuwe responsibility ya kwanjia kumethera haria mangirugama mejie gwetherwo gibarua ni twanjia kunina anake gukorwo marugamite the haria gitora majie gufundithio kothi cia moko nigetha metegeme ucio ngi ni uhoro wa kuhakikisha mathukuru maitu na ni wangeithia muno wanjira onawe ni wikarite Kiamba ni uthomeire ku ungithie thukuru ta gwitu ta kuria Muthurwa ugakora kirathi na thukuru uri ihana cina another level ugakora cioro kinya ciana no igwe thiini rĩu twathia thukuru maguru utari kirato kia mundu ni uhingirwo kioro kihana uguo generation igakora uria twakua mai Friday na kafuyo tugithie gatatha primary ati nigetha ciana ithambiri tuthambie kirathi ona umuthi kuri na mathukuru me Kiamba ciana irakua mai na kafuyo wathie karori mwarimu agakwira guku niko tungihitia kure ciano na gambuti ti mateithagia tondu kuhana mugunda kugo ndreiga ni ngoda kuhe responsibility twajie kuruta wira uria wagirire twake mathukuru oko ni mathukuru twajie ku renovate ni tondu acio ni orucio rui na ni wigua gukiro ruru utari njao ndirikaga ate niko ukaruhukaga kugo no nginya twajie gwiciria uhoro wa ciana icio nigetha tucithondekere environment njega tondu ria wathana thondeka environment ni hota guteithia mwana ucio na kuhinguka mahashima hakiri mwana ucio ni kwenda githomo tondu irathi cia thondekwo turiga tugucithondeka tucirenovate na tuciikire nginya tiles nigetha mwana ucio akorwo environment ya thukuru ni thaka nginya gukira muci ku mundu ucio no amumotivate gukorwo hingo ciothe nenda gwikate nenda gukakirathi how ha project re how ndo mwejugete uthio gakora project aru ni twathie guthondeka irathi Muthurwa tukaki advertise andu magoka maka apply attendance cia guthondeka no hena kaundu ndenda gucenjia tondu ndakwira fata munene muno no nginya twicirie horo anake itu aria twinao project ni ire tugukorwo twinacio twariga tugucenjia system tutikuhuthira ya ku advertise tender tuthondeke kindu itagwo PMC project management committee iria itikiritio ni CDF act mbeca icio twacirehe ko ni kuria Muthurwa kana korwo ni ku ni Kihara primary haria twarehe mbeca icio twarehe tuka advertise anake aitura riu ma apply mawira macio kon mawira magwikira tiles na ma apply okon mawira makoha karangi na ma apply ni twarĩtie na kambuni cia tiles to no kore mwanake ni gwaka na mahiga no ndo igwika tiles wari na kambuni ya tiles goke kama thomithia muthenya umwe tondu mundu ucio ni mugi arabatara kuonio go position tiles na kire ara mix nigetha ikire tiles nigetha milioni icio ithatu twarehe Kiamba twarehe okorwo ni Muthurwa twarehe tukahakikisha anake itura riu riothe nio mai kwa makiruta ira project ni riko thini wa project ni no nigetha milioni icio ithatu itige guthinaja she create mawira maria me Muthurwa kana maria me within Kiamba nigetha twajie ku encourage gwiraga he mundu fataraga ka opportunity kanini na kwire ni ndegora mara shilingi 70 ndo imwe kugionire na ngathi gathukuma mashilingi 500 nigetha hote kwirihira school fees kugo wona icon muni arahota no neka opportunity ka ukahinda ruria mweri umwe area kiruta wira project mwanake ucio no ukore ndagacoka fareo to ni athondeka capital kanini ni save shilingi cia kaigiri ithatu ni ona ngiri cia keithano kuma hu ni anjia kuhaririria uria angihota kuirugamirira uria angihota kuruta wira wa mwisho nigetha tuthie ciuria icio ingi kira kiratuma nyende gite kia ubunge ugia keri ni horo wa basari he hindi imwe twathire kuria gwitu hindi ndigukweta mubunge ucio wari ku twina maitu tukihoya basari na ria twathire ni twethete mubunge ucio kwa hindi inene muno no finally tukimocemania nake tuingira office tugikora kiuma tukingira ngari hindi yo tukimuthaitha tukimwona mwana ndete twathigie boys ni njagire mbeca mwana kiake mama akikimhoya kana no tuheo basari mundu ucio ciugo iria twirire ri ono muthe yo no irarakaga tondu twirire riu ri we urenda anake murathoma inyuothe guku kahwa ni amari gituaga twacokire muci andu makiriraga tukiriraga na maitu na kuma hau ngitwa itua ngiuga na nikio kiratumanye nginya kuhoya gitikia ubunge gya Kiamba nigetha ruo ruria na thina uria ndagereire mundu mwana wa mutumia ngidakanagere thina uriku tondu no nginya tuhakikishe ni twarehe basari na ni njugite basari ngumirehe na waragania wakinya ni basari tumirehe kuri itura tukamenya ni acio maheo basari tukamigaya na kiharo
atumia mathikiriirie tondu no ukoro mutumia itura ru kwi mutumia withina na ndonaga basari no ukoro andu mokaga ofici kuria gwitu kuria Karuri magoka kugira basari tutiwe ni amagiraga ni ndenda gucenjia system iyo ndehe basari kuria mashinani nigetha tukahakikisha atiriri ni acio maheo basari andu itura ru ni mo nyina wa Njoroge andu itura ru ni mo nyina wa Kamau to no ukoro kwi mutumia utonaga basari na ni ari thina na mutumia we hau no wanjire ka Wanjiku onoke heaga ari angi basari ndukaime mutumia uyu tondu nena thina kungira ni ona kabanga hange menyo ria gwika nigetha tuhakikisha ciana ici cia thini ni cianjia guteithika kai basari kuretwo kihanwa atia mbere basari ni ku advertise kiaba mukero mu apply andu maka apply basari mukero andu magire sheki office makagira office kana gatumo masukuru koguo hatire na wagaragania atiriri ni aya magirire basari office ni aya matwarirwo basari mathukuru koguo ndiraiga wona mohe mwe ndahe mweke ni andu akiaba nyingi njoe anake ngiri imwe ndiraigire niguo anake ngiri imwe tondu ari na besha iria cio cia CDF 35% yaguko igithie basari koguo ndiramenya ni tukorwo mwaka uyu mutigarite hena milioni igana ria 35 tuwe 35% ya besa icio ni kindu milioni 40 mubunge witu akuare uria guthia kuringana na wathuri CDF ni hingagwo ni thirikari nigetha ndikage na misuse ni turaiga besha icio ikirioho onacio tuhakikishe ni tuwe anake ngiri imwe mathie mathomithio courses cia driving school maheo smart car driving license matekuriha onaki tucoke tuya airetu na anake ange ngiri imwe mathomithio courses cia hair dressing na beauty aria ange mathomithio horo wa catering na hospitality mathomithio mieri 3 maheo certificate matekuriha onaki aya good ogetagirira ciuria na maoni kuma Kiamba kiuria gya kwa gwite ukoro we kimwe tu okay agukugeithia na gukira karibu sana kwa Inooro TV asante sana ne ndamenya ciuria ni nyingi haha undu mwe na maoni tuna Njuguna wa Wanjiku kana ka Wanjiku kuma kuria Kiamba Kiambu kuria gwako na githurano mweri uyu ungi na tukugeria muno kurehe ari othe maretha giti guku Kiamba ni njeta mundu mwomwe ni kirinde kiu wena kiama kia UDA yes niki gwire na gucokerie gwire ndari umwe wari amari akema kia Jubilee ndona twacagore twahetwo kamweke ukoro tu youth leader thini wa Kiambu County na tukiruta wira wari munene muno 2017 kwira andu maumire moe kura makirikia kuya face ya mbere tugicoka ku tukimera maumire maikie kura na twathiathia kuma 2017 nginya haria tukinyete tugikinya tukiona he kindu gitagwo independence na mundu kwaria na kurugamirira andu uria magereire twarora ndarora kiama kia Jubilee ngiona direction ire kiama kiu gitikite gituikite one man show utangiina rwimbo ruru ndugikorwo wi wa kiama kiu utangikore orerwo ndugikorwo ya kiama kiu na nini nyendete gukorwo na hakiri ciakwa nie mwene nigetha ngahota ku represent kana ngahota ta mutongoria hote ku represent andu aria magereire kana uria andu magereire thini wa Kiamba kuguo riria onacio othe mathiete Jubilee twari ithuothe kiama kia UDA na twanjirie horo wa kiama kiu kia UDA no riria andu nagitwo muno ni andu a Jubilee makinjira ehe ukorugame na Jubilee ngimera ni ndikwenda horo wa gukorwo thini wa praise and worship ni gwenda gukorwo na my independent mind nigetha ngahotaga kwira andu kana gutariria andu kana gwika maundu maria magireire koguo riria othe mahithire kiama-ini kia Jubilee nie ngirega ngirugama tondu ni njui andu a Kiamba ni mahasla andu a Kiamba ni marite thina andu a Kiamba ni marenda kuigwo mundu ngihota ku voice out migambo yao uria hagireire no ona ndona ndathie kiama kiria uri gufocwo gwikage uria urerwo ni winage rwimbo ruria rurerwo ruinwo na magicokererio othe kiama-ini kiria kia Jubilee nie ngirugama ndeika tondu siasa ni mwene ciendaga msimamo tondu ngiaga msimamo wage gutetera andu akuria hagireire at the end of the day no wajia kumaikia riko moga andu a Kiamba ni marite thina uriku na urehetwo no thina ora andu a Kiamba marite ni thina muingi muno kama mareheirwo no thina ucio na ni thina uyu ni thina wi bururi wi itura kana bururi ditu riothe taru ni uraiguire ira na wigwa andu a Jubilee ura mehura ithuri na nikio tumeraga Wanjiku ni ohigire Wanjiku wa Kiamba kana Wanjiku wa Kenya ira na nigwenda thake clip yo haha ira mucemanio andu a Jubilee na marokire mareingi muno Kiamba maroka na marori maroka na magari ma V8 magana matatu uraigwa kimunyakira andu akuria gaci kana kihara tondu ni twago Monday yahitukite ri ni turi kihara ni makoretwo na thina wa bara kuria gaci indaine na muno
na he bara bypass irako ya 17 billion ekatocoke thina wa niguo neho thina ucio ndiroka njukite horo wa thina ugakora andu acio akihara ni undu wa thina ucio mari getha anake na ngihoya andu uteithio mundu wa wendi mwega atuitire maramu atuikire atia ngihana kimagana matatu kimera ni tukwanjia guthondeka bara ino ya kihara tondu ni irete ina thina na thina wa andu akihara maraiga ni bara ino na ukora mariganeire riria twanjirie gwika uguo guthondeka bara na tugiita maramu na tugiitia guita mahiga twanjie guthinga bara iyo maramu tondu na mutumia akuitwo ni mwana ena muritu ndahota gukorwo agikinya thibitari atagirire mwana bara riria twanjirie kwara mahiga macio riria twanjirie guita muthenya the following oho indio DCC wa area agioka ira aoka akiuga ehe bara ino ni kwanjia guthondekwo na ni twarehe mushaina bara na mushaina aroka bara na niyo kaguthima bara ira ni uraiguire mundu gwitwo Kimunya akiuga na kira andu akiamba akimathreaten akamera mwaga guthura mundu wa Jubilee milioni iria 300 irehetwo cia gwaka bara ino ndi guthondekwo ukarigwo thina wa Kimunya ni andu nigetha maikie kura Jubilee kana wira wao ni kuruta wira uria mabati gukorwo makiruta guku thiini wa Kiamba njire mundu Kimunya na ndimucokerie ndimwire ati ona andu aria me Githumo batiathurire Jubilee andu aria me Mathare matina mubunge wa thina wa Kiamba ni uriku thina wa Kiamba ni mathina macio no urehe na thina wa Kiamba urehe bururi wina mathina maingi reke twarie wira wa ma tondu kwina mathina ma COVID maria mara affected andu a Kiamba wakinya ni uhoro wa representation na ni uhoro wa kuga ukwiro no uri uriuro niguo uge ukaremwo ni gutetera andu akure mabati guteterwo thina wa mabarabara twina thina wa barabara teo twari uhoro wayo na riu nona niranjiria guthondekwo na ni guthondekekeka ni tondu wa hinya wa Ngai na nikio ndira andu Akiamba mahe mwekere tuhakakisha bara iyo ni yathondekwo ni andu aria magirire na ni yathondekwo na waragani uria wagirire na andu mabati kuruta wira bara-ini iyo ndiraiga no andu atatu magukuma nanja mushaina na kontra na mundu uri ramariha no andu aria othe magirirwo gukorwo magita mai barabara iyo magigukorwo mari andu akihara andu maraita tiri barabara iyo na maratwarithia matinga magigukorwo mari andu Akiamba nigetha milioni icio 300 ciarehwo Kiamba tukahakikisha ati mbeca cigana ona ni ciatigwo na andu mathomeire utwarithia wa matinga aingi muno muna tiri wanyu twina tiri witu twina andu uria tukuruta na nitugite nituroya data nigetha andu arire mucaina ucio ndiramwirire ira hindi ngi ndirari hau ndiramwira ni ngumurehera list ya andu aria moe gutwara matinga na mathomeire andu aria moe wa uhoro wa gutwara marori nigetha tuhakikishe anake aya akiharari ni maheo opportunity yo ni maheo mweke ucio na mbeca icio citina kunjwo na ruwa ciatwarwo kundu kungi tuhakikishe nigetha thina wa Kiamba tugithi na mbere twairi uhoro wa mathukuru ukorwo mathukuru maitu me in state ona ciana ni iraremwo ni guthomera ucio ni undu ungi undu ucio ungi ni uhoro wa dawa na uhoro wa joy na njire andu aya o tukiaragia ndonire taruo na ira gavana witu arari kuo na ndimwire andu agathanga ndini mahitie mariko mahitiirie tondu andu agathanga macagurire mundu wa Jubilee mundu wetagwo Waititu agioka akimathondekera bara iria yumite haria banana igakinya ginyaga igikinya gathanga riria ingi akinyire hau Waititu aingato na ndari na uru tondu we governor ni giti agietaga na ni aheirwo akinya haria gathanga riria Nyoro aingirire na niguo andu agathanga maranjire ndimurie thina wao nake niki akirugamia bara becire ciarukitirwo bara yo yumire ithie nginya mwena uria ungi wa Kanunga ikirugama na ndramwira mundu ucio marekira campaign ere governor ni afatie guthie nigetha ahakikishe andu agathanga kana andu a Mucatha ni ma complete ro bara matire mahitia mekite koguo thina wa wari munene guthura mundu wa Jubilee na ni merirwo mamuthure na makimuthura reka tuthi hari kiuria kiu kingi kiama kia UDA giki urarugama nakio ideology yake hana atia giteketie ki hakinya ni maundu ma utongoria na uteti kiama kia UDA ni giteketie uhoro wa kindu metaga bottom up na ni kuga ku empower andu othe kuma haria thi mabatite na iguru no ti horo wa kuma iguru mundu umwe tuikurukiirie aria angi ni kiama uyu wega na ni kiama njui wega tondu ni ngoretwo kwa ginya riria kianjiriirie na ni decide ni ngugi support ni tondu wa ideologies iria cikina cio uhoro wa kwari uhoro wa mundu uria withi ihinda inene bururi witu tugoretwo tukindira na top to bottom no ni marari uhoro wa bottom up economy how uria tungihakikisha
ati mundu wothe across the board ni agia na opportunity iria ingiheagwo mundu ya iguru ni aheo mweke wa biashara ni aheo horo wa okoni horo wa besha ni aheo horo wa ko empower ka biashara kare gake kenako tatwire uria ka Wanjiku agika undu cio ukinyanire igana kwa igana kiamba undu wa mbere na nikio ndakwira taru nona ndaje gucenjia horo wa mirutire ya wira okorwo ni kuhakikisha project icio irathie na mbere ni tuhakikisha andu a Kiamba methini wa project icio twina fara niyo ndirari horo wa bottom up okorwo ni horo wa kwaria horo wa kuhakikisha ni twagia na business incubation centers thini wa Kiamba twari horo wa TVET ati ni twarehe TVET nigetha empower anake na iretu maundu macio Jubilee ndekete gwitu gutire TVET ndari horo wa bottom up gutinikio ndakwira gwitu gutire uhoro wa kuhe andu biashara na women funds kuhakikisha ati atumia ni mahe opportunity na niho njugite ni hau niguka nigetha tugerie gwika uria tukuhota gwika tuwe andu thini wa o ward tugie na office tondu uhoro wa kuhe atumia mbeca uringanaga na effort ira mubunge ekirite nigetha twethe andu eri maringiraga grupu ine cia atumia magathomithio horo wa table banking magathomithio horo wa biashara ciao makaheo motivations tukahakikisha maundu mao mesawa nigetha tugathie kuhoya mbeca iria mabati gukorwo makiheo kuo ni hari no horo wa wigiririki thini wa Kiamba na kuhakikisha women fund ni yakinyira atumia okorwo ni horo wa mbeca cia kuru tukahakikisha mbeca cia andu akuru ni cia makinyira o uria magirire tondu thio gakora gwitu Kiamba mutumia arathie mieri o 6 atareheo mbia cia andu akuru no gakora thina ucio wi thini gwitu tu thini wa itura ritu ria Kiamba andu na marakinya miaka 70 matiratuika accommodated kuo ni marabatara mundu kuhota gutindika maundu mao nigetha tukahakikisha mbeca cia women fund ni cia mbeca cia andu aria akuru ni cia makinyira hindi ria yagirire to acio nio no turorire rucio rwa ona njire ha neguo thegio ka Wanjiku hihi ni mutarainie na mubunge wa Mathira Rigathi wa Gachagua gwiciria bwana Kang'ethe no nyende gucokia kiuria kiu na njuge no wega tondu ni niguo nduria propaganda iria andu menacio ukorwo ati ndi mwana wa single mother ukorwo ndi mwana na andu tumia cio gutire mahiti uthi mundu tu akuria guciarwo uthi mundu ko decidete ati ningi nda guciarwo nyumba hana atia aria maciaritwo na baba no wega na ni munyaka wao aria maciaritwo ni amaitũ tani akamurera na ni maruta atumia cio ni marutite wira wa goro na ni maruta wira murina muno njuge mheshimiwa witũ Rigathi wa Gachagua ndiramumenyire the other day mheshimiwa Rigathi wa Gachagua agĩũka Kiamba okire 1993 agĩũka ndaregatatha primary na mĩaka 8 rĩrĩa okire Kiamba njuge maitũ aciarirwo 1952 ni munini gwitũ ngĩciria nĩ ũrona propaganda iria andũ maroka kũrehe nacio no ndũ ũrĩa mararehe kana ndũ ũrĩa mangĩhota kũhũra naguo no ati ni ndi mwana wa mutumia na nigwenda kwira mundu ucio ararugama na kiama kia Jubilee ndimwire ni ana ni mano wega tondu na Kenya roka ni agateithio ni andu megwitwaga kuyo na ndimwire ere muthuri ucio tondu ni ta baba no ndimuheire gitio ndimwire guciarwo i mwana wa mutumia tikuga ati mutumia ucio wira uri arutaga ni uri andu ni maundu mari andu meciragia kwi atumia maciarite ciana ciao makairera na mathina makairera na ndio kana kama wanka Ng'ethe ni urite thina uria turite hagakinya handu murari ngima na mai kana na karuiko cube gagekirwo mai nigetha muhote kuria na atumia cio ni marutaga wira wa goro ndimwire awe thinjo ndimwire thina ni uri mari marungu mathina ungikona thina wa milioni 1 ri tiguo ti undu mwana mundu ena milioni thina wa ngiri 1 ri ni tofauti gutire thina mukara no ni kuri uria muhiu no ni kuri thina muhiu gukira maria mangi mothe metagwo mathina na mathumburaga andu ndimwire gukorwo mundu aciaritwo ni single mother tondu ucio no guo ndu uria mutarainie uria kiuma kana mutarainie na ona tutirirurira ona tutire no kwendarenda gukorwo eno nduka Wanjiku uratinda ukiuga uhoro wa mwana wa mutumia mwana muciare ni atumia kaya angi maciaritwo ni atumia na nikio ndaiga tondu siasa iria mekirire andu aya angi mekirire thini wa Kiamba ni ati undu uria munene mahitia maria manene njikite ni gukorwo ndireita na ritwa ria mutumia na ndimere gutire mundu tuaga kuria ciaragwo tondu kuma maitu ahuruka atumia ciothe me Kiamba ni amaitu ababa rio othe me Kiamba acio ni ababa itu tondu nio magituciarite
itho gukorwo iciaritwo ni mutumia tikuga ndore na baba wanyu Wanjiku uretha kura na tha ciatwe mwana wa Singomatha ndiretha kura na tha nikio ndakwira he kindu ngucokereire ndakwira ni ndiretha kura ni tondu ati ndi mwana wa Singomatha na ndiretha kura ni tondu ndi mwana munini ndiretha kura tondu ndamba ndagutariria uria ndirenda gwikira Kiamba na ndakwira bata wa Kiamba ni kiria kihaha hakiri no uri ungihota gwika Kiamba no uri kwenda guteithĩria andu a Kiamba uri ungihota gwika Kiamba kiuria gioka kuma kwa mundu retwo Dani Kamau TVET juu 1 year haiwezi kamilika wako na mipango gani kwa wana youth kwa hinda riu ikuhe uguo tondu gire ti ta mwako mwe urathi no o undu wothe ni uri haria wanjagiriria na nikio ndiraiga nikio turenda kwamba kwanjia andu no makorwo mwako mwe matanjitie kwa accommodate andu no makorwo within that 1 year matihotete kuingira thiini wa TVET no ni twanjia process ya gwaka technical school nigetha tukahakikisha tugithie miaka omwe kana iri tukitoka 2022 nginya tuteithia tuheo gitiringi kana twage kana uria gugathie guthie mubunge uria agoka ni agakorwo na wira wa guthie na mbere na wira wa technical tondu ni very crucial kuria na keitu no au ha youth ni ndamera ni toiga ni tukuoya na kengiri mo mathomithio cukuru cia driving age ngiri mo mathie short courses na toiga project iria ciothe irarutika wira thiini wa Kiamba ni tukuhakikisha ati anake na iretu a Kiamba ni maigira thini wa project icio okorwo tafarira yako ya 17 billion ya kuma haria gitaru igoka guthirira rwaka tuhakikishe anake na iretu wa Kiamba ni mararuta wira ku haya Maina akoria atiriri Zaka Maina akoria atiriri uyu ajuja ndari Kiamba akoria kama ungeithiria ka Wanjiku na umuria kana narrative ya hustler no ya ku identify na Wanjiku wathi nigetha mathurwo macoke mamatigania kana ni atia tondu ogwo ka Wanjiku aroiga no go Jubilee yokaga gitwiraga ni hinda ria mwaka omwe na nitukoya opportunity na Wanjiku na nituwi wiho tondu hingo ciothe uhoro wa kurutika kwa wira ni uri haria hothe wanjagiriria na haha niho turiga to narrative ni hari ginya na mifango iria ya Hustler Nation manjiriria na makiga niguo tungienda guthie na mbere thengio mundu etagwo Fidani aranjira Kamau uria ka Wanjiku agwete ni macukuru agwete maritwa ma macukuru macio aroiga mena mathina Kiamba twina Gatatha primary school ndakora twina Muthura primary school twina Wangunyu primary kuria Ndendero twina thukuru itagwo Karori primary twina Kihara mathina macio mekuo within Kiamba constituency thukuru ni nyingi ni thukuru 34 twina Kingothua thukuru ni nyingi muno ile citari cina mathina ma muthemba ucio aya andu aria mukaha hari aria makoretwo utongoria-ini ri kwa ihinda ri mokaga makanjira ati njuka ni rituhagirwa muno kuria bunge ni koragwo na ihinda irito muno mundu anga thirikari ni anga ni kuri kumanuva ukimatha indo getha indo we mwanake munini uretha utongoria na ni wega ukahota atia gukinyira indo ta icio rauga cia barabara icio rauga cie Kihara citakitwo we njuka reke nguteithie ngwire ngwiciria haria nyumite ni harakuonia ona nie ni huthiraga mutwe kana hakiri uria kwagiriire nigetha nyume haria nginyite nginya haria nginyite muthenya wa umuthe ni njui thirikari eno ni njui haria indo na nikio ndiragia na andu aria mangikunyita guoko ni tondu ona aria mangikunyita guoko kana andu aria mara UDA kana uiko atuika ni ukuingira kiama-ini ni waingira nginya thirikari-ini ni wanjia kugia na opportunity cia kumenya ni ha na ni ha ungiingira uhoro wa njukari wa gutuika ni njukari tondu twina bunge nini thini wa Kiamba constituency kana thini wa sodi thini wa bururi witu wa Kenya twina andu ta ndinyo na mare njoka no akora wira uria urutikite kwa ori ni anda kia nini no ni kurutikite wira makiria nginya gukira kundu wira ucio rutetwo no ucio rutetwo kundu ta Kiharu uhorero ucio rutetwo nio guthinga no thirikari ni heaga andu othe magukoma haitwo opportunity thirikari iriko thirikari othe na nikio urona nginya ona gugithio ria kurathi ona andu agithumo matathurite thirikari ya Jubilee mena right yao ya kuheo turari uhoro wa ni thirikari iriko yakite Kiharu nigo ndaigate thirikari ria yakite Kiharu ri ni thirikari ya Jubilee na andu aria ona kuria yakite githumo ni thirikari ya Jubilee ona andu a Mathare ni makiro ni thirikari yako ya Jubilee no maticagurite mubunge wa Jubilee maticagurite mujumbe wa kiama kia Jubilee no ni ahotaga ni tondu ni haki ya Mukenya wothe ona ni ndacagurwo Kiamba kurenja aria makahe kura na aria matahete ndwika mubunge wao koguo kuingira na gutuika tondu mundu ni munini tukuga ndari na experience tukuga ndari na uhoti kana hakiri cia gwiciria kuingira hana nigetha ureherwo gatubia ri makoiga ati udane opposition udane mungethaniro Jubilee ni yo thirikari
ngero ha atiriri ka Wanjiku renda gutwara andu a Kiamba opposition tiko matwara opposition andu a Kiamba ni magiko kuhe democratic right kana we opposition kana nduri macagure mubunge uria mareciria no ahote kuma represent to tigukorwo wi thirikari turari na bunge me thirikari kwa hinda inene no mathina ma mothe turagweta ri turi onamo turi o thiini wa thirikari mathina mari andu a Kenya magereire mathina mari andu a Kiamba magereire hinda-ini riu yothe tugimagereire ni gukuturi o thiini wa thirikari riko andu a Githumo tondu matire thirikari-ini ri nigo ndiroria ri matire na maendeleo na turona bara iragerera nginya iguru cirakwa cia flyover koguo ti uhoro wa kuga ati Kiamba turatwara andu opposition ti uhoro wa opposition ni uhoro wa kurugamirira andu uria hagirire he kundu thiini wa thi gutari thina uti kundu gutari thina utire kundu gutari thina thiini wa thi na no uguo ugire thina ni marungu nigo thina urinagwo na ki thina ri thina urinagwo ni leadership iria ingiragao no horo wa kwanjia guteithia no horo wa kwaga kuhikirira ugakorwo ukimenya ti horo waku we mwene wa tuheo gite kiu kana waheo giturwa kiu ya gukorwo kiruta wira andu uzutira andu a Kiamba umenye ati ni muingi ni responsibility ya muingi waheo na niguirire riria twacokithirio tukirwo kahwa karitu agonia kuma hau ngiona no ngorwo ni ndi no hoti wakwa ni mwene na no hote kugo na ciana ciakwa ni nguirera itekwenda gite gia Kiamba no ukarora mathina maria me Kiamba in one or the other ciana icio mathina macio no magagukora itondu riria mwana kio cikarire faraga wira wa kuruta ri athie kwa nyina ai indo cia thira ri auma hau athie itura mugacemania nake bara we ukiugaga we na thayo we ukiugaga we sarama we ukiugaga tumathina twaku tumaundu twaku ni urahota gutwarana natuo ona icio ciaku ri no akaigira koguo utongoria ni kindu gia bata no utongoria uria wagirire kuhurana na mathina Kiamba ward cigana kwi cianda we karuri kwi mucatha kwi Ndederu Rwaka na ni kuri Kihara Ndederu no Rwaka na Kihara cioka cigana cioka ithano uguo kwina MC atano Kiamba kwina MC atano mathina ni mahanaine ma cianda karuri mucatha Ndederu Rwaka Kihara matihanaine mathina ni tofauti we kumwe irathi cia mathukuru ne njega we kumwe thina wao ni bara taru we bara Ndederu uti kuruguta kira tumathina tunini tuhanaine toru wakinya ni uhoro wa bara na ni jui ni kuri na mbeca ciheanagwo cia constituency loans committee million 32 irifati gukorwo igikira tumabara turia twathini tumwe tunini maram koguo ni wathi ugakora mathina ni tofauti kwi angi uhoro wao ni matawa wathi Rwaka thina munene haria Rwaka ugakora thina andu marakwira thina wa guku gwitu ni matawa na thina wa guku gwitu ni insecurity anake ni maheirwo njohi muno anake taru ndithone mugithi raheana goira marawete ginya ciana nicio irekiritwo marori umuthi andu aria mothe me barabara maraire makomete thi ni njohi angi maraire magiteta matinariho tumathina ni tofauti no uhoro wa muno anake gukorwo matari wira uhoro wa anake gukorwo makiheo njohi that is a very key problem thini wa Kiamba constituency gukorwo anake maidos na matiri no ndu mareka ni uhoro thina munene no hutitie ward cio neguo uhutitie ward cio haya milioni kana ria 30 ici cineagwo mubunge ne jiganu ko ni na mathina macio ti jiganu ona tungihoya nyingi makiria no ici tondu nici heanago hari mubunge na nicio mubunge anengerago ajie gociria horo wacio kuma hau ni kuri na mathina maundu maria mangi ma thirikari ni kuri na project cia thirikari rathi na mbere tondu turiikia kura na turi andu a Kiamba na turi andu a bururi na turi arihia igoti kwi maundu ma barabara gwi barabara irajia guthondekwo tarubara ni irathondekeka irahuthira milioni 300 ingihota ko accommodate 30% ya andu kana 20% ya andu a Kiamba no wajia kuona ati mathina maya manake gukorwo makiruga mabara na kuheo njohi na gukorwo matiri na alternative ya gwika na nake acio andu thina maranjiraga ithu reke turute wira muthi to ni ciringi 700 turarihwo nigetha tuhote riri na kamera no wega tondu ni gibarua rinyu thi murute wira uria mwikite wira uria ni ndi gatubia karacungwo kaira gokite kimwe tu kaira gatubia gokite uraigwe ko kihura njira cia acio mung'ethanire nao cia gwetha kura we uretha kura na njira iriko nie leke ngwire na nduwete tukuruta siasa citu kana guhura siasa cia kwa na thayo neguo ni tondu siasa cia ngui siasa cia gukanirira siasa icio ni hitukene mahinda turare handu hetagwo Joyland ugakora anake ni marugamirio bara anake ni maheirwo njohi na ndakwira ni siasa ire ndirahuthira ni guthi kuri andu na kuingira kuri andu a Kiamba okorwo ni mucio kahota kuingira okorwo ni ituro kahota kuingira
ukahota kwanjia gwitetera na kwira andu akiamba ne ati ogwika no horo wa guka kuhura ciaca cia maheni ciaca cia kumatumia ciaca cia kwa nicio ndirakwira uhoro wa maendeleo na maundu mare ndirenda gwikira andu akiamba ndirenda kwehyo kura tondu ndi munini ndirenda kwehyo kura tondu ndi mwana wa single mother aca ndira anka ciaca cia kwa thiini wa maundu macio ni ndira anka ciaca cia kwa tondu ni ndirona ndina undu kana ni ndireciria na akiri cia kwa wega ati ni ati atubati gukorwo tukianjia gwika tunina mathina maria twina mukira thegio ka Wanjiku tobe tuikerie nigetha ureherwo gatufia wende ona tawe wa gatufia ni de wa gatufia akude gatufia nigetha tuthina mbere na ndereti na ni uhoro mwega thiini wa studio twina Njuguna wa Wanjiku ararugama giti kia bunge gia Kiamba na tigiti wa kiama kia United Democratic Alliance UDA churia ciothe ni nywe muracituma guko studio kwetukira 22488 twacokereria ne gutwira uhoro wa kana nima andu a UDA maratigire atumia a Kiamba matawa-ini mamerite ukai rehe indo tumugurire maracoka maraga kugura onake ndiroria ciuria ici rucine ruru horeire ni undu wa ndeto cirauma kuria bururi wa Israeli Good, we are back on air. Ngojigwa Jeff Koinage akiuga na githungu twire araine twacoka asante sana mundu gwetwo Njuguna wa Wanjiku marakwira ata ndono kirora message ciaku no kuga mara to kinjira marakinjira congratulations na ni turakuhoera na turakunyiterera na ni to tuguthie na mbere tukiruta wira uria wagirire tumathina turia mena tu makanjira ngwete no tuguthie na mbere tukiaragiriria ini neguo ni wendete thayo ni ndi mwendi wa thayo na nikio ndiraiga andu aria maroka Kiamba matige kwenderia andu a Kiamba guoya mundu witwo kimunyagire kuria rurie ati maga guthura mubunge wa Jubilee mu MC wa Jubilee ni akurisign aroka Kiamba nyingi o kugutha kuria tuga gwa kwigutha githuri kwira andu a Kiamba mwaga guthura mundu wa Jubilee milioni ici 300 ni iguthi ku ni kwiguthira andu githuri na andu a Kiamba matiendete kwiguthirwo githuri na matigura guoya kwa jongi menderia guoya matiuguraga to ni mendete mundu kurugama na msimamo uria kwagirire siasa ni cienda msimamo tiago kwera andu tondu na unikia kura ni arihia igoti na mena right tando aria giothe thiini wa bururi wa Kenya kugukorwo ati project ni guthondekero ti favor marekiro wakirwo bara ti favor marekiro ni arihia igoti ririku na ni ithu turihaga igoti riria rinene muno thiini wa Kiambu County Kiamba yes Kiamba ari Kiamba Kiamba ino Kiambu ri ni kuri Kiamba enge kuri Eldoret kura andu macineirwo kanitha ni umiwe wega ni kuruhaina Kiamba ino ya guku witu ya Kiambu nere andu macineirwo nere enge andu macineirio kanitha Kiamba na njuge uhoro cio kama waka ngethe ni uhoro wari na kihaindio 27 na ni ndima ya aunt wikaraga Kiamba yo ndi my cousins maikaraga Kiamba yo nuria gwathire ni gwathire 27 tutigienda kuhojia kuhingura ironda iria andu mohaneire na makirana ni kwagire thina mohaneire ku andu ni mohaneire kama no korwo tako bururi ni kwa rigongo na ria ni gwenda ati no korwo tako bururi uretwo Kenya ndi dauma nja no waririkana gugikwo siasa 2013 ginya andu makirana kuria na ikuru makirana atia eke ngwire kama gwaka ngethe ni mamiranirie mara ni andu ni mahihinyanire wega ati ni marekanira atongoria na niguo ndirakwira andu tuthigiera kurehe tuthikurehe uhoro uyu tondu ru ni gwakinya ni hindi ingi hindi yo twarugama 2013 ri na no kuria na tina uru kagutakimenyekete ni kwari na bara yari 27 tugiuka 2017 kagutamenyekete ni kwari bara 27 na kwi andu macineirwo Kiamba uhoro ucio andu ni mariri uhoro waguo tata wanyu ni kiekire my auntie ajiraga to date ni marekanire ginya o ene na naikaraga Eldoret even to date arimaga ku even to date ku uhoro wa bara na siasa cia bara na nikio turaiga ni turacenjia narrative ya siasa cia bara uhoro wa utraibo we umite ku we urereirwo ku mundu wothe ena opportunity ya guikara bururi uyu witu wa Kenya haria hothe angia hindi yo wagweta ya 2013 ya 2017 yes. President Uhuru Kenyatta niwe mutongoria wa Jubilee
Deputy President William Ruto no Deputy Party Leader wa Jubilee by the way digwete taumete mari hamwe muno umuthi umona kana tamatari hamwe gwiciria niki gethire na mbere ni siasa ni ile interest tofauti na kwe andu mathie utongori-ini ni maundu tofauti na niguo ndakwira na nikio ni ndenda gutuika mutongoria wa kwariria na kuthikiriria andu servant leadership uhoro wa guthikiriria mwananchi uria raiga ni tondu mathina maria mena mundu no makoro makiamba ni tofauti na maya mangi kuo ningi ni undu wa interest cia tofauti iria tutoi nicio citumite mundu akorwo emwena uria arenda gukorwo agikate ari mundu gwitwo Julius Mago aranjira ngurie hihi we mwena uriku maundu-ini ma BBI ithi mwana andu akiamba mathikiriirie na nikio nyendete mwena uria turi tondu mwena uria turi andu a UDA kana andu aria me mwena ucio ungi ni mahetwo hena uhoro wa gukorwo mundu independent naguo ona amwe magisupportaga orathi ugakora kwi mara support BBI makaiga ni njega ni tondu itumi tofauti kwina angi maraugaca BBI ti njega ni tondu wa itumi tofauti uhoro wa independence ya mutongoria na guthikiriria andu ake ni very important koguo andu ake aba nende mathikiriirie na ni makenete muno ni tondu ni marabatara kuheo priorities na guthikiririo mathina mao tutanaringa gutwira uhoro wa BBI na ku bereri tobe turore mathina maria twina mukiamba na twicirie enda gucokeria ndakwira andu ake aba nende mathikiriirie na ni njiguite uria maugite na matire nda kumigua tondu mathina maria menamo matireciria ni megusuvika ni BBI acha atola mena mathina maingi wakora priorities ciaitu ni koretwo itari light taru ni onire na ndaiga ona ndaheo mweke wa guthie bunge ni gukora nginya mugate ni urongereirwo tukiaririria uhoro wa kibi ni urongereirwo uhoro wa gas ni muongerere muno maundu maria mahinyagiriria mundu twiragwo tonga ni matigari mada ugekate wathie bunge kunina maundu ni ngoria ciuria I only have the opportunity ya mugate kugwithia bei ya gas gutuma ati mundu othe wikiamba na riko na gas ni ariria mugate na gutuma bei cio cia maundu macio kwa Wanjiku ragweta ithie thi waingira thini wa bunge ya bururi ugathi ugeka atia ubunge right ire hetwo ni andu akiamba ningakorwo hetwo right ya gwikia kura kuria ingienda na kumathikiriria mathina mao undu wothe ungiuka kumateithia umagwithagwithirio horo wa gas kurehe miswada thini wa bunge kurehe policies iria ingireheka kana uria andu marenda guthikira andu akiamba marenda those are the things kama maundu maria nicio ciuria iria ngathi kuria the only platform tuhoto ni bururi ni katiba ni bunge we utware kiuria kiria kuhota kuria uria horo wa mugati urongerereka niki uria horo wa gasi urongerereka niki uria uhoro wa maguta mangerereka niki aikorwo he undu mubunge anaguo wa gwikari ucio niguo mwena wa ndreiga niguo sawa uraruta mbeca kuceka campaign kama akangethe ni gukwira undu umwe nie ndi wa kiamba na ni ndi na arata nini no ngoro itare naingi tondu gwitu naigwa gwitu gutikire mbeca ndiagiciarirwo mbeca-ini no kwa hinda inini Ngai ni andeithĩtie haria andeithĩtie no ngoro siasa ciakwa ni nini muno ni huthu muno ni siasa ciakwa ni hetwo karori kamwe turathiuruka kana twiri tuhetwo ni arata tondu na ithuĩ tukiri arata niguo nikega niguo atihana marori macio ndironire ira marori hakuhi matano na makari magana 3 icio tari karori kaura na nikuhoya na ti yakwa tikugura ni kuhoya andu makahe uraruta mbeca koguo ona ndaheo ni andu tondu ni hoete andu ni ndirathi hendera hari na fundraising gakwa ndireta arata ndiramera ni tondu wakioneki kiria ndinakio mundu ngigwa no ahote kunyitirira no ende kunyitirira arata maroka marahothira kanyamu karia kanini marahotire kuhondeithia agwikira ngari maguta ngari cia kwanirira karori kau twina kuguthiururuka matura marahota kunyongera aya good hemundo wajira Kamau njuriria kiuria giki kuri Wanjiku ewa opposition ageka atia na mungethaniro nduri besha Jubilee in the government of the day na ni mundu senior gwicira kiuria kijoketie baita matano cokia tu ri na no gucokia ringi ndukanoge mutongoria ndanoga na ndinogete ni kuga ndiriga no gucokia ringi niguo ati ni haki ya mundu wa kiamba kuheo right area yake to ni murihi wa igoti uhoro wa ndani guo ndakwira aria marakirwo farafara kwa opposition matire thirikari-ini ona 2013 matiari thirikari-ini no ni mena haki yao
ya kuheo right area yao thini wa Kiamba kwa kuga ati mundu no nginya thure mundu ra we thirikari nigetha heo opportunity yo turari na abunge ingi muno na nitukoretwo na abunge makoretwo thirikari no mathina maria turari uhoro wa muri thaici thini wa Kiamba tukoretwo namo turi thini wa thirikari yo ya kwiguthira andu githuri turi thirikari niyo ya kuga maundu nikio raigwa makiuga giti no nginya githikwe thirikari angaketwo guthura thirikari nigetha atumia maheo mbeca gutiri undu tocio no nginya haki ya mundu wothe thini wa bururi wa Kenya aria maguthurite na aria mataguthurite maheo mweke iko tondu ni arihi igoti tutirihaga igoti tondu turi mwana wa thirikari ona aria angi megithumo to marihaga igoti na nikio maratwarwo maendeleo mariku koguo ni mweke wakwa guoya no tongoria wakwa nigetha hakikishe rights cia andu a Kiamba ni ciaheanwo uria ciagirire warora ri kuma 1963 kana ona mbere yo hihi gikuyu gikoretwo gi kindu kimwe gigicira na mugambo umwe ona makingata muthungu makirwa na muthungu mari kindu kimwe makingiria mzee Jomo Kenyatta wathanini mari kindu kimwe makingiria president Moi wa Kibaki mari kindu kimwe makingiria president Uhuru mari kindu kimwe umuthi ugikuyu kironeka ta gikigayukanu hihi wina maoni mariko ka Wanjiku iguru rigie urumwe wa rurire kana urumwe wa mugikuyu nyambe gucokia tire tuona maundu ta maya turona gwamba gucokia na thutha 202 tondu hau niho ngorereire ndire muge muno na kuu kungi no kuma 202 ri ndari mundu muge hanene ndona gore kurathi 202 twari na atongoria ri twari na Mwai wa Kibaki na twari na Uhuru Muigai wa Kenyatta na andu amwe ni mahire ta rukia bu ni twahire ukituika ni kwahiro twahira Uhuru wa Kenyatta na aria angi makihe Mwai wa Kibaki juge hari no gayukanu ucio tondu siasa ni diverse andu magirirwo kuhe opportunity ti tondu wi mugikuyu kamau ni tondu horo wa ukabira ri ni turaiga ni fati gukorwo githira mathina maria maingi tukoretwo namo ni tondu wa ukabira thini wa bururi witu wa Kenya na nikio turaiga tugie na common agenda mutongoria uria ugukagitini mutongoria uria uguthurwo gutekumakania ucaguritwo wi wa mururire ruriku gutekumakania umite minority kana majority aheo equal opportunity tone mu Kenya nena right yake niyo kia twenderie sera ciake mugikuigwa ne kuigura ri akaigura mukare mujaru igwa ne kuigura ri akaigura mubaru igwa ne kuigura ri akaigura no ti ati tondu ni gwatuika wauma wi muikamba ruikamba ri kugari kuhe kura no nduri no nduria urenda gwiciria kana nduri urenda gwikira magigucokeria ka Wanjiku makoiga nyumba na rika itire caumano urenda kuma nyumba yanyu acha na dingiuma ona mundu ona rurira rwako rutikiri ku no ni kuga ndiraiga ati nyumba na rika itire caumu no bururi na siasa inere tutigaye kuihuthira hindi aturenda kuhinyiriria aria angi no rira turenda kuithondekera tukahuthira uhoro wa nyumba na rika itire ni amarahinyiriria ni kuga ndire wahuthira phrase yo ni kunjira uhoro wa rika na nyumba na rika itire magwa ni gujigwa gikugikiuga iko ni gwo kiugaga no nayo gacoko gakora atiriri na andu aria matari ndundure na no nginya ma tuthondeke ndundu citu na nironire nginya kuria kiraitu murungi akiuga andu ni mafati kuhe opportunity uhoro wa kabira no uhoro wa minority taru ni nyumete ugitua ku consider ati minority ri nikio kiratuika niguo ndure munene ndirahurwo naguo ri de mwana nigutuika de mwana wa single mother no ugakora ati mundu we no okorwo ena better chance na better leadership ya gutwara bururi guthie na mbere no ti horo wa haria we umite kana we mugikuyu kana we mukabira eri ngi hatifati gukorwo he siasa makajira ati siasa na interest etigo no interest cia gikuyu siasa ine interest ya gikuyu thini wa siasa na thini wa bururi wa Kenya siasa cia gikuyu tukoretwo nacio na interest cia gikuyu ndi ciuwe na mugikuyu ri tari kindu kingiendaga tutige kuhenania mugikuyu ni uhoro wa kugia na wigiririki na uhoro wa guteithio ni opportunities iria nacio mugikuyu ikuyethera mugikuyu ikuhe opportunity ya kuruta wira uria wagiriire mugikuyu ndoya tithie areruhi aheo mugikuyu ahoyaga reke tuheo mieke na mieke iria turahoya ni ati andu maheo equal opportunities nie thie ndihurire biashara ciakwa oko ni mwendia wa nguku akahota kwendia nguku yake ateguthumbũrwo okorwo ni mwendia wa waru ciake na nyeni akendia nyeni ciake atekugio that is the only thing mugikuyu ahoyaga opportunity ategutuika victimized ati tondu ni aragia no horo wa kurugamirira kana ni aragia no horo thirikari ya Jubilee ne maimete maundu macio ni imete andu acio mieke mingi ni imete agikuyu maundu magwaga muno na kamau hi no ukorwo tondu mguicia maita maingi we urahuthira mahinda uhuthagira mahinda maku gukorwo wi ha
na ringi ni guthia hari hanini hota guthie kwina mathina maingi muno thini wake marehetwo nu ukare taru twari na mutumia umwe Rwaka na nigukwä muya no cio tukoina thina kana tugatha solution ya niyo ndirakuhe mutumia ucio ari na nduka nene kure gugwitwo Nyamakima gatagati ka indo iria ciahingĩrĩirio cia cinirwo ciake ciarĩ cia milioni icio etagwo ate mutumia ucio na nduka yake etagwo Kagomo wa Karomo nduka yake etagwo ari na nduka ukari na nduka Nyamakima no arendia nyeni tha ici tukiarĩrĩria Rwaka tondu riria akombete no ngĩndũma njĩra nĩ ũkwenda gũthi kũmũmeet njĩra harĩ arĩ nĩ ngũ Rwaka arendia no andu amendagi ibanda bara mutumia ucio ndiramũkorire hau uraiguire gukirwo ati turerire andu maumire na tutinathie thoko wire andu acio ni mahene Saturday twatindire roko ya Karura Ndendero na Rwaka na twari na andu na mbica cikiri kuo nginya social media andu matindire magithiururuka twatindire kuu tukigura indo mutumia ucio ndamũkorire hau na niwe wanjirire gatagati ka maundu maria mangi mothe na nikio ndakwira mugiku ndoi kunengereria indo na gaciko ni ahe opportunity eyethere kiria gigiake na ahe mweke ucio Wanjiku reke turekereria mundu wa njira nguria giki na gitikage uhoro wigi mibango ria winayo kuri youth na uhoro wigi unemployment akajira atiriri ungikira thini wa bunge no ekuo kwina abunge ingi muno youth andu ethe no hatire guteithia mateithĩtie a youth wenzao ngorani yaku nao igukorwo iriko na ugwika atia na anake na iretu akiamba na nigucokerera ringi tondu ndiuga ndina agenda ya youth na ninjugire youth tukwanjia kumathondekera na kumathondekera TVETs project iria ciothe twarehe taru tuna project ya 17 billion tuna project ya iyo raji ya fara iyo ya kuma ya kihara na ninjugite ni ngurugama make sure anakira mekwandikwo thini wa project icio ni andu akiamba project icio ciothe ile tugukorwo nacio thini wa kiamba sina miradi ya CDF kana cia national government ni ndi hakikishaga ni tondu ni Wanjiku ni ekuhe power project icio andore mararuta wira ni andu a youth ni anake aitu na iretu aitu kuma kiamba twakinya ni uhoro wa basari ndaiga ni tukuya anake ngiri imwe mathomithio driving schools ange ngiri imwe mahe uhoro wa short courses nigetha ona tukirihe uwezo fund tondu thini wa constituency tukahakikisha andu acio ni ahaririku na maoka guthomithio ni mekuhe mentorship program ni tukwanjia twina tukoretwo tugikame uhoro wa mentorship or even ona ku encourage and ciana citu ati ona umite haria thi ona kaundu kari ureka ngai no ke na karathime na gatuike kindu kinene koguo twina duty na twina responsibility ya kuhakikisha ni twarugama na anake aitu na iretu aitu na ni twamahe opportunities iria ciothe cikumira thini wa kiamba ucio ni undu wa bata muno Wanjiku Njuguna wa Wanjiku wa kiama kia UDA kuma kiamba thengio muno asante sana ukiuga uhoro ri utekugweta ari angire urorete kamera eno namba igire ndenda wire andu akiamba maundu maku matatu mara magituma nie ndeta mundu wa kiamba by the way jikageria kure yakwa Karori primary ngaguthura nyambe nguhoe kure yaku kama waka ngethe ndiko ino ikageria Karori primary mweri 15 ndaguthaitha woka ukaumira ukeuhe kura yaku tondu no ndu ria ndirenda gwika kiamba officially ndakuhoya kura yaku wakeri ni maundu matatu ndakwira kiamba thina uria twinaguo ni unemployment na ni nene muno no horo wa ciana kunywa njohi kunywa dawa cia kurefia na insecurity ngaiga wa mbere nigetha tukiwe that problem no nginya twanjie mutaratara wa ku make sure ni twagia na TVET tondu TVET ni kuhota kuoya anakia yaingi aria mundu ungi no akorwe na idea no akorwe na willing ya kwenda kuingira TVET no ahote kuthi kuhoya wira tondu ne kuhoya iratathi anginyita athiorie wira Rwaka kana banana wira wa plumbing na wa electrical to make sure ni twagia na TVET wakere na mathukuru maitu ma public oyo ni responsibility ya mubunge na ndiraiga ugo tone turutite mawira maria mangi twina maborithi mathaka kiamba twina ma campus ya shifu thaka muno no ndiraiga nao matuhe mweke twanjie gwika reallocation nigetha tuhakikishe ni twanjia gucenjia thukuru citu oko ni ta muthuro twanjie kumecenjia oko ni ta Karuri twanjie kumigarurira twathondeke thukuru tucirinove tucitwe modern nigetha ona ciana igithoma cikaigwa ci motivated ikiingira mathukuru macio kuruta no au ha mathukuru ni ndaiga project iria riukaga turioyaga anake a matura macio kuruta wira thini wa project icio tutiri advertise gatenda andu magoka ku apply tukahe andu tutoi magatuthondekera irathi na mbeca magathie nacio wa gatatu wanjuria maundu matatu ni horo wa basari na waragania na ndakwenda na hoyo basari ngero ngatue kahwa au no that is the best that I can
no ndreiga nie ni ngoe ano ciana ciothe cia Kiamba equal opportunities kuhakikisha basari ni yage na waragania oko ni guka kumiheana ndiriheanagirwo office tuke matura tugoka Karuri kiharo tugathie Ndenderu kiharo tugathie Kihara kiharo tugathie Mucatha kiharo tugeta andu aria mara apply basari nigetha tumenye ni aya mahetwo basari nigetha tukamahe equal opportunities nigetha mwana ucio wi hari athi akona opportunity ya guthoma ajie kweheria ukia kwa muci o hau nitugete ntukuya na kengiri imwe na tumathomithie school cia driving license maheo driving license smart car driving license matekuri honaki tuwe young mothers na young fathers tumathomithie short courses mari mieri 3 matekuri hona ndururu majie kugia na certificate magihota kwirugamirira na kuhoya kura ni tondu wa maisha mao ona kwa muci kwajie kununga gitunguru tondu ithuothe turi andu a Kiamba ndikwenda kuhurwo ni atumia Kiamba kwa second ta ikumi tu ni mwatiganirie mutumia na indo cia kethoko mutumia mugeka campaign andu auda na nigucokera ndaiga gutire mutumia utagurirwo indo ira turarirwo akeo na tumia ni akenu muno toto ingirire do to do tukiguraga indo gutire ndo tagurire indo hi no ukorwo tutiaguria tu expectation tutia na mbeca iyo cia kugurira stock yaku yothe thire no o thoko o kipanda o gifanda hatire handu taguraga andu matokire makagura indo gutire mundu werirwo arehe indo akiaga kugurirwo. Thank you muno ka Wanjiku, thank you, wish you all the best. Asante sana muguka inyuothe o mundu ritari yake na o mundu hinde yake cirio icio ndakuria ciuma kuri andu a Kiamba macituma kwetukira 22488 ni ciuria ingekona ungicibatara wone andu aku uria merorera kibindi giki na ni makena gwendithirie uhotani. Thank you muno jokie ngatho kuri mucio wotugi no tana na ndimere ni meka wega ona twakorwo ni turahinyiririka kuria gwitu twanire campaign ireko nginya na maforithi na mafasivo nimo marari rori-ini na rori cia maforithi nicio ciratongoretie migithi ya Jubilee ndimere ni ndakena ni kuhe opportunity ya guka kwendia sera ndiratangatheirie andu muno ndiramera ni tui nawe rucini na ni gutuhe opportunity ya guka kwendia sera citu na reke twendie sera citu itari na propaganda itari na maheni tutari na ngui tutegukanirira mweri 15 njeri andu a Kiamba ndamathaitha na ndamahoya makeyumeria magombere kura ciao nigetha kuma mweri 16 nyajie kuriha thire wa kura na kuruta wira uria wagirire. Thank you ka Wanjiku. Asante thank you muno ne wahoya kura yakwa ni gwithugunda ni ngutiri ndimwiki wa kura wa Kiamba na thank you muno ona cio ngino meguka o mundu na hindi yake o morio ciuria na macokie thayo mbere njorogo wagithiji mena anu wa muratha makerireria uhoro wa kura matamicie ithaini riria muthia ria tafarira ya Inoro rucini nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe ni kuyumiriria kuingende yumiriirie rucini rwa muthe nundu wa maria mekuri Israeli.